Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV manyitanira na Theophilus Church na elia itongoragio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetekera kunyitanira nao tariki 1 mweri wa 3 thiini wa mahoya ma o mweri nemo Monday prayers. Andu aya matiagite kuheo ndeto ingituma mage guka kigongona-ini giki no ndagucokeria ngatho amu ndurekete ciugo cia Ahithofel cikire matu-ini mao. Thengio ni kweheria uge wa Ahithofel ukautua tuho mutheri. Ndagucokeria ngatho ni kumaruirira ni kumakinyia kigongona-ini ni kumarehe kigongona-ini. Igongona riri rigatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No toria Ngai ũtũraga muoyo tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikoinamĩrĩra mĩhianano ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikoinamĩrĩra mĩhianano ona hunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikoinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tugikwira guthera niwe guthinga ni uthingite mutura muoyo kwihokeka wi mwihokeku ni wihotanĩire thĩinĩ ro yothe ni wihotanĩire kũrĩa matu-inĩ nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 nowe wiki ciũmbe inya iria irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũra muoyo na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho niwe wathanĩte mũtũra muoyo tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera niwe gũthinga niwe mũtũra muoyo kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ nĩ twagũthathaiya mũno. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũra muoyo nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũra muoyo ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambara na ndagũtũgĩria wĩorekagĩrĩria thayũ. Nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twagũtũgĩria mũno twetia thayũ wĩorekagĩrĩria thayũ. Hinya nĩ waku na ũgoci nĩ waku twetia thayũ ngoro-inĩ twetia thayũ meciria-inĩ twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega tondũ nĩ matua mega na marũmu matua magũgũcokerera Ngai. Aya matikoraga rĩngĩ aya matigaita thakame rĩngĩ aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ we mũrĩithi mwega we wonaga hitho-inĩ thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tariki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marururi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima. Ni Murata wa Ngai.
mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kwambo atumwo 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaoirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momireirie mũno marute andũ
njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathiaga ũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Wambararie moko maku na igũrũ ũrĩo harĩ ũri wire Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda na to mũgũnda tu mũgũnda wĩna umithio mũnene Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda na to mũgũnda tu mũgũnda wĩna umithio mũnene nĩ ndamũkĩra mũgũnda Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na to mũgũnda tu ndamũkĩra mũgũnda wa mĩthabibũ mũgũnda wĩna umithio mũnene ndahera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa mangĩgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Mwathani Jeremia akĩhingũra wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda Jeremia akĩhingũra wendia wa nyũmba na ũgũri wa nyũmba aya nĩ kũgũra mekũgũra na arĩa marenda kwendia nyũmba meke ũndũ ũngĩ ndahingũrithia nyũmba icio marendia ndahingũrithia nyũmba ciothe tũngĩkorwo tũbangĩte kwendia nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũgũre mĩgũnda no to mĩgũnda tu nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mwega we Ngai wa igũrũ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndamarathimĩra mĩgũnda ĩna umithio mũnene ndamarathimĩra manyũmba mena thayũ na gĩkeno ndamarathimĩra indo ciao Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega mũgambo ũyũ nĩguo wathanĩte njarie kĩgongona-inĩ atĩ to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda ĩna umithio to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ gũtirĩ hĩndĩ andũ aya mũndũ atekwĩgwatĩra mũgũnda wake gũtirĩ hĩndĩ andũ aya matekwĩgwatĩra mũndũ ploti ciake Jehova mũrĩithi wa rĩithi mũthamaki wa thamaki thayũ nĩwe ũheanaga indo-inĩ gĩkeno nĩwe ũheanaga indo-inĩ Jehova tũhe thayũ indo-inĩ iria tũhete na iria gũthiĩ na mbere na gũtũhe tũhe gĩkeno Ngai kĩgongona kĩama we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndarekereria hinya ũyũ moko-inĩ ma andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka maũndũ manene njĩtĩkĩtie nĩ ũkwĩgocithia nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai Jeremia thutha wa wendia
no guri itura riu nirio hekete itura riu nirio hetwo andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura matiamukagira kana makona ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani nĩ ndohora indo citũ iria ciohetwo nĩ Saitani iria ithikĩtwo tũburi-inĩ nĩ ndacithikũria iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ ago na aragũri nĩ ndaciohora iria itwarĩtwo hoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha tũtigathiĩ na mbere nĩ ndaciohora ndohora ngari citũ iria ciohetwo ndohora ngari citũ iria ciohetwo na mĩthaiga nogo na ũragũri ndohora ũtonga mũnene witũ ũrĩa wohetwo nĩ ago na aragũri ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu magongona mothe mathiũrũrũkagia andũ aku werũ-inĩ magĩkanyita kĩndũ magatũra na magaikara nĩ ndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa ũndũ ũyũ na nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai uyuritwo nĩ tha wĩ Ngai uyuritwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mwene thayũ we mwene riri wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndakũnenehia mũno Mũrungu mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rekereria hinya waku moko-inĩ maitũ rekereria ũtorania waku hinya-inĩ moko-inĩ maitũ hinya waku reke wonekane Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kĩrĩa gitũ gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora ngari citũ iria ciohetwo nĩ ndaciohora mĩgũnda itũ ĩrĩa yohetwo nĩ ndamĩohora ũtonga witũ mũnene na wa magegania na to ũtonga tu ũtonga wĩna thayũ na gĩkeno utonga wina presence ya Ngai nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ago na aragũri kũrĩa guothe gũthiĩte gũgakinyithio magũrũ nĩ ago na aragũri makĩgeria kuoha mĩgũnda itũ nĩ ndatharũrũkania magongona mao na ndamacokia kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we ũthamakaga thamaka we Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩkaga maũndũ ma kũgeganiĩka wĩgocithie kũrĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ti mĩcara ona ti biacara kuona mbeca nyingĩ nĩ kĩrathimo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra manyũmba rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ ona to mĩthabibũ tu ona to mĩgũnda ũguo mũgũnda wĩna ũhotani waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai ũrĩ thayũ wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩngũkũririkania mũrĩithi mwega ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya ririkana andũ aya magongona mao nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku ririkana andũ aya nĩ mehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ ihinda rĩrĩoho rĩa gũtũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ no kamamũkĩra andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10 ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao andũ aya nĩ mehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku Ngai wakwa Mwathani
mwathani wakwa andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega ndamaiga moko-inĩ maku maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15 atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka kũrĩa gũtendagio gũkĩendio mĩgũnda ĩkĩgũrwo ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya airĩtu na ciana nyinyi aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba aya nĩ gwaka megwaka aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao nĩ tondũ wa magongona nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rathima wĩra wa moko maitũ rathima ũtungata ũyũ Ngai twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wewe Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩwe ndambararia niwe ndanenehia niwe ndatũgĩria ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona manaruta ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku ndacineana harĩwe mwathani hũthia project ici mwathani no provide nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere mũrĩithi mwega mothe gũtirĩ ũndũ kũrũgama nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũtorania waku nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamagaithĩrio hoti wa Ngai ndamagaithĩria hinya wa Ngai ndamagaithĩrio thĩnjĩri wa Ngai na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ tũiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera niwe twanengera cira witũ niwe twanengera maũndũ maitũ niwe twanengera mawĩra maitũ niwe twanengera mĩciĩ itũ Jehova mũthamaki wa thamaki maithori maitũ niwe twanengera ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe hinya witũ ũkuma harĩwe nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya
muhoya na manaroho murorirora kigongona giki amundu wambire kigongona haha wena itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme, malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongolio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩo rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai na akamenyerera na akandũria wega-inĩ wake. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, na ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, ti gĩthomo twĩna kĩo mũno, ti hinya twĩnaguo mũno, no Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha, agatwĩhokera ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno Ngai atũhete, Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka maũndũ manene. Wĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, tũgĩe na mahoya hamwe, twaranĩrie hamwe, tũcire hamwe, na nĩgetha tũranie hamwe na twĩranie atĩrĩrĩ, ũyũ mũtheru wa theru rĩ arenda tũgerere njĩra ĩrĩkũ, ũyũ mũnene wa anene rĩ arenda tũikare atĩa na arenda twĩke atĩa, ũyũ Ngai ũiguaga tha rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũiguĩrĩre tha, ũyũ Ngai ũtacenjagia na atagarũrũkaga rĩ ithuĩ tũragarũrũka nĩkĩ na tũracenjia nĩkĩ. Ngai atũiguĩrĩre tha na Ngai atũrĩithie na tũtungate. Wĩ karibu sana arĩ othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩ othe marĩ mwena-inĩ wa online, arĩ othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amwendete na mũrathime. Ngai akũhe thayũ, Ngai akũhe gĩkeno, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwagaga, tiga gũthangania, tiga gũthangania, no tige kwagaga, no tige kũrwo nĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno, no tige rĩrĩ kũgĩa na nganja, tondũ wagĩa na nganja ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũkũhobanĩrio nĩ Saitani. Tiga kũgĩa na nganja, tiga kũgĩa na njika kana njiriri, wĩigue wĩ mũndũ mwamũre, wĩigue wĩ mũndũ mũtĩĩkanu ũthamaki-inĩ wa Ngai, wĩigue wĩ mũndũ ũrĩhingagia ũrĩa Ngai witũ arenda, kana wĩ mũndũ ũhingagia ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ andũ arĩa meĩkĩrĩire mũno ũthamaki-inĩ ũyũ, ndũgetĩkĩre kuma thutha andũ arĩa meĩkĩrĩire mũno ta anabii arĩa tũgũthoma ũhoro wao, tũigue ũrĩa meĩkĩrĩire na ti Ngai ũmahete wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩgetha tũigue, tũmenye, tũtaũkwo, tũhote gũtwarana na Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Jesu we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki. Ndakũhoya ũhe ũũgĩ na ũhe ũmenyo na ũtaũku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotanĩra meciria makwa ona ngoro yakwa, hotanĩra mwĩrĩ ũyũ Mwathani, ũyũ ũtekũgocithagia, ũyũ ũtagũkenagia, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, reke mwĩrĩ ũyũ ũgũkenagie, reke mwĩrĩ ũyũ ũgũtheragie. Ndahoya nĩ tondũ wa atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndahoya ũmatherie meciria mao, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmatherie ngoro ciao, mĩĩrĩ ĩno yao mĩtherie no mĩamũre. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndetĩkia wĩ Ngai, tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa twanoima thutha materekereire, arĩa twanoima thutha ũtamathurĩte kana ũkamatũma, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maũndũ mothe twaneka matakũgocithagia, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno, ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamĩnengera na moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndĩmũtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, ngamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ngaria ũtugi waku igũrũ rĩake,
tulirikanire nginya ruciaro rwitu, ririkanira athuri aya atumia ao, ririkanira atumia aya athuri ao, maririkanira ciana ciao. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, twahoyo twarane hamwe na ithuĩ na wigocithie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ nao studio me moko-inĩ maku, arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ me moko-inĩ maku, maheo menyo, maheo taũku atĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, wigocithie nakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mahe gũgwĩtigĩra mũno, ono mahe gũkwenda mũno. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku, ngitĩra na ũndũĩrĩre mbara ciothe Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Naniĩ rĩu humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23, na Jeremia 23 rĩ, he harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira, na nĩho ngwenda twambĩrĩrie kamũraini ka 19 nĩgetha ũnyite na nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ ndĩrenda Ngai angĩtwĩtĩkĩria tũthoma ibuku rĩrĩ, tondũ rĩna maũndũ me thĩinĩ mũno tũkũmenya na tũgũtaũkwo. Na nĩ ũrĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu twĩ Jeremia 23 rĩ, nĩ atĩ ũnyitĩte ũhoro wa Jeremia, nĩ atĩ ũtaũkĩtwo ũhoro wa Jeremia, no ũhote kũrũgama mbere ya andũ erĩ ũmere tũthomete ibuku rĩa Jeremia 1, onakorwo nĩ tũthiaga tũgĩtithagia ndũbatiĩ kũriganĩrwo, tondũ na niĩ ndiriganagĩrwo. Ũmathomithie ũmere atĩrĩrĩ, Jeremia rĩ nĩwe mũnabii ũrĩa warĩtie ũhoro mũna. Waigua ũhoro ũkĩheanwo handũ rĩ, ũkaũringithania na ũrĩa Jeremia aũheanĩte, na ndũkanaigue ũgĩtigĩra. Andũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno gũkuoti maandĩko gatagatĩ-inĩ ka rika rĩao, gatagatĩ-inĩ ka arata ao, gatagatĩ-inĩ karĩa marĩaga nao na makanyua nao. Ndũkanetigĩre kũmera maandĩko maroiga, ndũkanetigĩre kũmera maandĩko maroiga. Nĩ kwĩ hĩndĩ ndirikanaga na harĩ na gathĩna kanini, hakagĩa na ka accident kanini, na ndathiĩ borithi ndariganagĩrwo ndariganagĩrwo ndĩ borithi, thiĩte kũrora mũrata ũcio witũ, ngĩra thigari maandĩko maroiga. Rĩu nĩguo moimanire nja makĩrĩ ũyũ harecitoaka kitu juu ni maandĩko maroiga, ũyũ nĩ maandĩko maroiga. Mwathani arogocwo. Na iyo kitu tondũ ĩ thĩinĩ waku, ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, nĩ ũtugaga kiugo kĩa Ngai mũrata rũcinĩ na rangi na hwaĩ-inĩ, nĩ ũheaga kiugo kĩa Ngai first priority, nĩ ũrekaga ũmenyo wongerereke thĩinĩ waku na njĩra ya kiugo kĩa Ngai. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, hau horo-inĩ ĩno waingĩra ta mũtugo nĩ tondũ ndĩ life na nĩ tondũ ndĩ kuo, kana waingĩra nĩ tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Waingĩra ta mũtugo nĩgetha tu ũhote kũruta wĩra na ndũkamenye mathaa magĩthiĩ. Tatiga gũtua ũndũ ũyũ ũndũ wa kũ pass time, tatiga gũtua ũndũ ũyũ meciria-inĩ maku ũndũ wa gũtũma nyihia hwaĩ ĩthire, maũndũ ma gũtũma atĩ mathaa mathiange. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa me bata mũno nginya matu-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmenyete na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgĩte na hinya naguo kuma rĩrĩa Theophilus yambĩrĩirie? Nĩ wĩtigĩraga rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka magego ma mĩrũthi, nĩ wĩtigĩraga rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ, nĩ wĩtigĩraga kwaria mũgambo wa Ngai ona rĩrĩa wĩ patĩ-inĩ. Nĩ ũĩ maruga mangĩ nĩ mũrĩtigana namo na ndanamwĩra ũguo, icera rĩngĩ nĩ ũrĩtigana narĩo tondũ rĩtiragũteithia. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ
rurimi rwaku ri ni undu uriku rwaragia mahinda maingi? Waragia uhoro wa arume ni atheru ri, ni athakai? Waragia uhoro wa atumia ni atheru ri, ni athakai? Waragia uhoro wa uria ukumbana, uria ukumbwo, waragia uhoro ni undu uriku wi ngoro-ini yaku? Tarekei tuhingure ngoro citu, tucinene moko-ini ma Ngai uria wi hinya, ciyuriririo na kiugo kia Ngai, ciyuriririo na utugi wa Ngai, ciyuriririo na hinya wa uria uri uhoti. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Nituthomete maundu maingi muno na mangi me thiini muno, na maya gukorwo matiraguteithia, maya gukorwo nduri ho maundu-ini macio. Urona no maundu ma kawaida, urona no maundu ma mutugo. Nituthomete maundu mateithitie andu aingi aria mari akiroho, na we tari wa kiroho ndungikuritie ugatuika mundu wa kiroho. Mwathani arogocwo. No nyende kumenya wire fwere kuriu, kana we grade 1, kana we secondary, kana we university, kuringana na haria wamberiirie. Tajira atiriri, thiini waku kwanyu wa wabici andu makuwi atia? Makuwi nasi uria murumani na niguo ingiraga woro tene-ini? Makuwi muruti wa wira uria murumani no igaga ni muhonoku? Utuagirwo cira atia? Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Hau urutaga wira gatagati-ini ka andu acio urutaga wira nao ri, magwitaga atia? Kana ni moigaga atiriri, hi ng'ania ni acenjirie? Ni njitikagia ng'ania ni ahonokire tondu ni acenjirie. Twiyaga cukari nake, twiyaga mabuku ma arwaru nake maria mareherwo ma guthoma, twiyaga macuka na beddings na maundu maria mangi nake, na ndaiyaga ri ni ahonokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Niu ni kuri andu maiyaga nginya na Reverend Rachel thibitari kuhindire gite kuiywo kiratu kiari kia bata muno. Ni kuri andu maiyaga nginya mindira cia andu, ni kuri andu maiyaga nginya mbete cia andu, ni kuri andu maiyaga nginya itagwo atia migathi. Bwana asifiwe sana. Andu makuwi atia? Andu makuwi atia? Acio makurigicĩirie no urutirwo wira ni andu acio na moige na ti theru. Wanjoya kuma honoka ni muhono ni acenjirie, Florence kuma honoka ni acenjirie, Ndegwa Benedicta kuma honoka ni acenjirie, Rugurwan ni acenjirie, Nancy Wanjiku ni acenjirie, na kuma Stanley Munyi honoka ri ni atigire icera riho akoragwo nario. Bwana asifiwe sana. Ona mucii wake ri ni warugamire, maundu make ri ni marugamire, mbeca ciake ni cianyitire moko. Ni ui urigicĩirio ni aira aingi matendete Jesu, na oho no urigicĩirio ni aira aingi mendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno. Tarĩu ri uriganitie nao gwaku kuria uikaraga, uriganitie nao mundu wa itura riaku no. Ngai witu ni mwihokeku. We andu makuwi atia? We andu magutuagira cira atia? We andu magukuaga atia? Ngai aroguteithia no menye atiriri, wira uyu niguo wira uria tuhetwo ni Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Maandiko maratwira atiriri thiini wa ibuku ria Jeremia 23 kwambĩrĩria kamũnini ka 19 nigetha unyite haria turakinyite. Maandiko maroiga ati, Bwana asifiwe sana. Maroiga atiriri, mang'ũrĩka ma Jehova ni monekete matarie ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Hau niho turatigĩrĩire. Kiria kihurutanaga muno na ni magakora mundu uria mwaganu na kiguo. Waganu ri, waganu niki? Bwana asifiwe sana. Kiguo niki? Igoro yaku ri niki ikoragwo ititikite? Ni oi ni kuri andu ngoro ciao igieturwo ri ikoragwo ikuite waganu, itikoragwo ikuite uhoro wa Ngai, ikoragwo ikuite mathugunda moru. Kihuhukanio gioka ri ni ugwitiria kihuhukanio kiria giguka tondu Ngai ekugitira uthingu wake, Ngai ekugitira utheru wake, Ngai ekugitira kiugo giake. Githi muini wa rwimbo rateithirio ni Ngai akiuga kiria gikamutongoria ni kiria igite ngoro gietikirwo ni gigatuma gae muoyo, na kieregwo kihuhukanio kimwerekerie kwa ngoma. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngai witu amurathime.
na Ngai witũ amwĩke wega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 tondũ tũigire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 21, ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio mwega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hau nĩho tũrakinyĩtie ariũ na arĩ a Ithe witũ. Matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩguo andũ magakuũka mamenye ũhoro ũrĩa mwega. Tamenyai we nĩwe ũrahingia kiugo gĩkĩ, na nĩguo wĩirire, na nĩguo wĩmenire, na nĩguo wĩnyararire, na nĩguo ũrũrire, ndũkindagĩria. Ĩnĩ nĩ kũrĩ andũ mateangaga ndagĩka 30 makĩũrũra thimũ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mateangaga ithaa rĩmwe makĩũrũra thimũ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga mathaa 12 o magĩthoga thimũ, magĩetha maũndũ mekũmakenia. Ĩno nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono, nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũgũithia mĩciĩ, nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Ĩno thimũ ĩno ĩkuĩte gĩkuũ na ĩgakuua muoyo. Tareke ndũgatuĩke ngombo na Ngai ũndeithio na niĩ ndigatuĩke ngombo tondũ no ndĩmĩthogaga, tondũ nĩ ĩkuĩte maũndũ ma kũnũha kiugo kĩa Ngai, nĩ ĩkuĩte maũndũ ma kũnũha kĩrĩra kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tũnyitagwo atĩa mateka wĩra-inĩ wa Ngai? Tũnyitagwo atĩa na tũkohwo na tũka-brainwashwo kiugo-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ndĩrenda tũmenye na nĩ ndĩrenda tũigue. Mwathani arogocwo. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mbeca ciaku wanaruta igongona itariĩ atĩa na atĩa, indo ciaku wanaciĩhokera mũndũ mũgo, indo ciaku wanaciĩhokera mũndũ ũtegũtaũkwo atĩ mũndũ ũyũ ti mũndũ wa Ngai. Nĩ ũĩ, nĩ ndĩreciririe ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ hĩndĩ Ngai aranjaririe na njĩra nditũ mũno ũrĩa gwĩka na indo cia andũ arĩa aganu, na ekwambĩrĩria na kĩgongona. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritaritũ tondũ andũ aingĩ matiendaga kũigua na andũ aingĩ matiendaga kũmenya. Indo iria itunyanĩirwo kĩgongona-inĩ, indo iria itunyanĩirwo kanitha-inĩ nĩ igũcokerera njiarwa cianyu ona arĩa matunyĩtwo na magakoma kaburi-inĩ. Nĩ igũcokerera moko manyu arĩa me muoyo na arĩa maraigua mũgambo ũyũ. Nĩ kũrĩ na kwarĩrĩrio kũnene mwarĩrĩirio nĩ igũrũ, kiugo kĩa Joeli 2 kĩhinge. Mwathani arogocwo. Tũtikũingĩra mĩtugo-inĩ ya ũndũire-inĩ, tũgũikara o kiugo-inĩ gĩkĩ, no nĩ gĩkũhinga ũkĩonagĩra. Ngai arandeithagia nginya mĩgũnda ĩrĩa ũtunyĩtwo nĩ gũcoka moko-inĩ maku. Na rĩu nĩ rita rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ nĩ ngũrora ũhoro ũcio, Ngai kũ-confirm ũndũ ũyũ atĩ andũ aya nĩ matunyĩtwo mũno, no nĩ ngũtigĩrĩra indo ciao nĩ ciacoka moko-inĩ, nĩgetha metĩkie kĩgongona kĩrĩa me thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa Ngai ũrĩkũ, to ti kĩgongona gĩa ũtunyani. Ariũ na Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, noguo ona indo iria tunyĩirwo kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ igũcoka moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ marakara wanarakara, ũgaikara thikũ ya mbere na ya kerĩ wĩ mũrakaru nĩ tondũ wa indo ciaku kũhurunjũka. Tiga rekia, Ngai hamwe nawe, Ngai arĩ hamwe nawe, na Ngai oiga nĩ Ngai. Nĩ ũkũrigwo ikuma nakũ, nĩ ũkũrigwo ikũgerera njĩra ĩrĩkũ, no ũyũ Ngai ndarĩanagĩra ng'oro. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩrĩ ũrakĩmenya kambuni ĩrĩa wagũraga nyũmba nĩ yahingirwo, kambuni ĩrĩa wagũraga mĩgũnda nĩ yahingirwo, Ngai ũyũ egũkũrĩha atĩa kũgerera kũ? Nĩ kũrĩ andũ maranyarirĩkana matarakoma arĩa manatunyana mĩgũnda na matigũkoma, na mekwambĩrĩria gũkua kara gaka ka mũira.
agikuaga gatatu ni ekumenya guku guoko nikuo gwacainire ceki gugitunya mundu ng'ania mbeca ciake gugitunya mundu ng'ania mugunda wake mekwendia indo ciao na iria marite makinywo ndane muraika wa Ngai macitahike. Bwana asifiwe sana. Na niho hakinyire mũrũ wa ithe witũ Samueli ciugo njiguaga tha mũno ngĩcithoma, ciugo ciĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya, ona ngacenjia meciria, ona magatũma ngarũrũke ngoro atĩ ndarĩũka ndarĩ athiĩ kwa andũ aya Isiraeli na njĩra ya wara nĩgetha mahenie matunye ndegwa ciao, nĩgetha mahenie matunye mbũri ciao. Mũrĩ mwanya na kwanyu ngĩmũthugundĩra maũndũ ma wara nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu, nĩgetha ndĩmũhenie ndĩmũtunye mĩraũ yanyu, nĩgetha ndĩmũhenie ndĩmĩtunye mĩgũnda yanyu na ngano yanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa manate ngano kĩgongona-inĩ nĩ gũcoka moko-inĩ maku. Arĩa manahurunjĩrwo hinya wao nĩ ũgũcoka moko-inĩ maku, tondũ nĩ Ngai ũroiga, ti niĩ, nĩ Ngai ũroiga. Kĩrĩa gĩaku kĩanora, kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga kana gĩgacenjia, nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka. Ĩngĩrĩ ona researchers matikokorwo mahota kũmĩhe marĩtwa, matikohota gũkorwo mamĩhe marĩtwa. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai anjarĩirie na waganu wa Teborumu, nyũmba ĩbangĩtwo wega mũno. Ngai akanjarĩria na waganu wa kitchen, Ngai akanjarĩria na waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Na ngatarĩrio kĩrĩa kĩrakarĩtie Ngai. Ngai anjarĩirie na waganu wa Teborumu, Ngai akanjarĩria na nyũmba ya kitchen, ĩyo nĩ ĩrĩrugagĩrwo irio, na Ngai akanjarĩria na waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, we nĩ ũĩ waganu waku ũkinyĩte level ĩrĩkũ. We nĩ ũĩ waganu waku ũkwagĩire thoni nginya ha, na we wagĩire Ngai thoni nginya ha. We nĩwe ũĩ level-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya waganu. We nĩwe ũĩ level-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ mamwe ma marĩa Ngai anathomithia na athomithagia makoragwo me mahũthũ mũno, ona niĩ ngĩmona makoragwo me mahũthũ mũno, ona ngoragwo ona niĩ ngĩnegena. Ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakomirwo nĩ Ngai ndĩ barabara ya Thika Road, akĩnjarĩria ũndũ na njĩra hũthũ mũno, akĩnjĩra nĩ wona ng'ania, ng'ania ti niĩ ndĩmwĩtĩte, nĩ wona ng'ania nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte, nĩ waganu ũramũkĩra atungatĩri. Ngĩreherwo nĩ wona ng'ania ndoĩkaine ũthamaki-inĩ wakwa, no nĩ mwĩnyihia. Akĩthiĩra ikinya rĩu akinyĩte, ũndũ ũcio erirĩirie no ndĩmũgaĩre. Ngĩambĩrĩria ai ng'ania rĩ, ng'ania no ngota mũĩ, wĩciragia nĩ mũndũ mwĩnake hau ngari-inĩ. Ng'ania no ngota mũĩ, nĩ ũrĩa ndĩmũĩ rĩ, mĩaka yake yothe nĩ mũtungatĩri. Ngĩrwo nĩ ũgũkira ngũhe ũhoro. Imahi no ngota ũĩ ng'ania we. Mwathani arotũiguĩrĩra tha arĩ na ithe witũ. Ũcio ũroiga rĩ, ũcio ũroiga nĩwe wĩtĩte rĩ, atĩ nĩ mwĩteni tondũ ndiranyita, atirĩ wĩra, ndoĩkaine ta ng'ania. Nginya ndetirwo rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ gĩthire. Nĩ niĩ ndĩrakũhe ũhoro, nĩ niĩ Jehova Ngai. We
waganu waku ni uiwire bũrũrĩkũ nĩ andũ igana tũrĩ twakorwo na atumia makĩria ma ũmwe erĩ atatũ ana atano nĩ andũ igana tũrĩ twakorwo na athuri ũmwe erĩ atatũ ana atano rũgano rwaku rũtariĩ atĩa rũgano rwaku rũikaire atĩa roho ũrĩa wanyuithirio nĩ mũthuri wa mbere rĩ na mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana waũroririe kũ nĩnjũĩ nĩ wahonokire we kwanja wĩ mũhonoku tondũ kwanja kuma na wahonoka ona ndahonoka rĩ nĩ niĩ hũraga ndarama gwitũ kanitha-inĩ alafu nĩ nyinithagia mũno mũhunjia agakena nĩ nyinithagia mũno ona mũtumia mũtungatĩri nĩ anjiguagĩra ũiru ndenda ũhingũke maitho ũhingũke meciria na ndiroiga mũtirĩ ahonoku tũrĩ ũrutani-inĩ mwathani arogocwo itanjĩragia atĩrĩrĩ thĩinĩ wanyu nũ ũrĩ wa attempt kwĩyũraga nũ ũrĩ wageria kwĩyũraga nũ ũrĩ na mwarĩ wa nyina wanageria kwĩyũraga nũ ũrĩ na mũrũ wa nyina wanageria kwĩyũraga nũ ũrĩ na mũthuri kana mũtumia wanageria kwĩyũraga nũ ũrĩ watamũka kiugo tu koigania no ndĩyũrage njehere thĩ ĩno Bwana asifiwe sana Ngai arandeithagia ũhoro wa mĩario ya tũhũ ĩrĩa Saitani yoete agathiĩ gũtũthitanga nayo na twahonoka rĩ he mĩario tũtoragire na Saitani atũraga na maithori nĩ tondũ wa mĩario ĩyo akĩenda kũnyite tondũ nĩ weherire ona nĩ wariganĩirwo angĩ ona nĩ mariganĩirwo Bwana asifiwe sana agĩrĩ matiririkanaga itanjĩragia atĩrĩrĩ no bwana korwo na marakara akoima hau agathiĩ agakora neighbor nĩ marakara anyitĩte rũhiũ kana anyitĩte banga kana anyitĩte ciugo ndũrũ kwĩ maũndũ marecokera kwĩ maũndũ Ngai egũthengia biũ ũtuĩke mũndũ mũkũre kũna tondũ nĩ ũrĩ kawa lakini nimeokoka lakini nasikia Ngai roho yangu iko na uchungu sana nikiona fulani siwezi nikamsamehea siwezi na huwa najaribingi kumsamehea lakini hiyo kitu inani no riri kanitha-inĩ kwanyu nĩ wĩhũraga ndarama nĩ wĩinithagia nĩ wĩhoithagia no ũhoro wa kuohanĩra wonaga mũtumia ũcio na ndũmwaragĩria ona mũthuri ũcio na ndũmwaragĩria nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wa itũra rĩaku wana kũigĩrĩra kĩgenyo ũkaigua kĩna ruo mũno kĩgenyo kĩna ruo ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo wĩ mũtumia wa ndigwa wĩ single mother wĩ mũthuri wĩ mwanake ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo gĩgagũtura ona wona andũ acio ona mũthĩ ũyũ rĩ ũiguaga ũkomageithia no wĩ mũhonoku ndũrĩ na thĩna nao na ndũrĩ na ũndũ nao we wĩ mũhonoku na wona mũndũ ũcio wakũgerithĩirie ruo-inĩ rĩ ndũrenda kũmuohera wetha mũndũ ũcio wakũng'aũranĩrie rĩ ndũrenda kũmuohera ona nĩ waragia no kũiga mũndũ ũyũ ndimwendete tondũ wa mbere nĩ anjĩkire ona nona Ngai araria ũhoro wa wendo ũrĩkũ Ngai araria ũhoro wa kuohanĩra kũrĩkũ Ngai araria ũhoro wa indo irĩkũ Ngai araria ũhoro wa waganu ũrĩkũ ũyũ ũkĩrĩte njano wa table room wa kitchen na wa bedroom Bwana asifiwe sana nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga
Ngai akũrathime, Ngai akũririkane. Katiga gũtũũra ũkuĩte andũ a bamĩrĩ yanyu, tondũ nĩ mokagĩrĩra mamu wanyu, nĩ mokagĩrĩra baba wanyu, ona to gũkorwo nĩo marogire baba wanyu, mami wanyu, your brother ũrĩa mũkũrũ, tigana nao. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrekia kila kĩndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ mbarĩ rĩroka tũtirĩ mĩtoria, twĩna gateithio, tũtirĩ mĩtoria. Angĩkorwo marakara ma Musa thutha wa mĩaka ĩyo yothe makũgũtha ihiga na kwarĩria ihiga, tandĩka hau kũgũtha ihiga, kwarĩria ihiga, mũraika ararũgama mbere ya Musa akuĩte, Saitani akarũgama mbere ya Musa akuĩte, atĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ, tondũ mũndũ ũyũ marakara make nĩ mei mũno. Na warora ũkona nĩguo, na waririkana ũtungata wothe wa Isiraeli nginya ona ũmũthĩ gũtirĩ ũringithanagio na wa Musa. Waririkana wĩra ũrĩa wothe mũthuri ũcio arutĩte, ndungata ĩyo ya Ngai yarutĩte. Saitani akamwĩra ona wĩtĩkio ũyũ no witũ rĩ, nginya ũyũ rĩ, maathani marĩa agĩrĩte kũrĩa rĩ, ndamahingirie, nĩ oraganire. Na nĩ ũndũ wa mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ũguo rĩ, ũyũ rĩ nĩ arekanirie maathani, nĩ marakara. Kakwanyu andũ marakaraga? Kaĩ kwanyu andũ moraganaga? Kaĩ kwanyu andũ matiathĩkaga andũ kwanyu? Nginya mũraika wa Ngai akĩambararia moko na igũrũ akiuga Ngai mũkani. Maũndũ marĩa Musa ekĩte nĩ maingĩ mega gũkĩra maya moru. Saitani ena rekodi yaku ya maũndũ mothe moru, na nĩmo maragiria umĩranie ngoro na Ngai. Nĩmo maragiria umĩranie ngoro na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na tondũ nĩ twĩriraga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, nĩ twĩthambagia na thakame ya Jesu Kristo o mũthenya o mũthenya o mũthenya, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũkeirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, menyerera hatigakorwo hena gateithio karĩa Saitani angĩgũcukĩra. Menyerera ndũkũranaga waganu wa kitchen, na ndũkũranaga waganu wa table room, na ndũkũranaga waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo nĩguo kagiria ũingĩre ikenero. Nĩ andũ igana manaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo, na ũkaroraga mũndũ ũcio wakũigĩrĩire kĩgenyo, ũkona mũndũ ũcio nĩ akũheteirie mũno, ũkaigua wĩna ruo mũno na mũndũ ũcio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, theria ngoro, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Theria meciria, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Kirĩrĩrio torie magerio na mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, maruo, rũmena, gũthũrwo, kirĩrĩria, tondũ mwene hinya nĩ ararehe rũhiũ rwa mbara thĩ. Tathikĩrĩria ũigue na ũnyite, nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa Ngai we. Tatiga kwagaga nĩ ũndũ, tatiga kũnyita mũcara ũcio waku, tatiga kũnyita mbeca icio ciaku, tatiga kũnyita indo icio ciaku. Ngoro yaku nĩ wĩbataranĩtie, meciria maku nĩmo mabataranĩtie matungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ho ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marumaga Ngai na macambagia Ngai. Nĩ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Wanekora ho ũkĩenda gũthatia kĩgongona kĩa Ngai. Wanekora ho ũkĩenda kũgũithia wĩra wa Ngai. Wanekora ho ũkĩorota ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
nĩ abatarĩtio nĩ meciria maku, nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ĩyo yaku, nĩ abatarĩtio nĩ matua marĩa ũrorete gũtua. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũngĩacecwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũhonokio wĩ percentage ĩrĩkũ? Waganu wĩ percentage ĩrĩkũ? Na ndiroiga mũtirĩ ahonoku, mũrĩ andũ akwa inyuĩ nĩ ndĩmũĩ. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ gũgĩthimwo kana gũgĩcorwo ngirabu, ũngĩonekana wĩha ũhonokio-inĩ, wĩrĩkagĩra rĩnji ĩrĩkũ we? Hallelujah. Thĩ ĩgũtuaga atĩa? Nature nĩ ũĩ wĩ mũhonoki, kana nature ĩkũĩ mũndũ wa kũrĩa na kũnyua, kana nature ĩkũĩ mũndũ wa gwĩka maũndũ ũguo atarĩ kĩharĩrĩro, kana nature harĩ ũrĩa ĩkũĩ no ĩkũrutĩre wĩra yuge mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Atĩ ningĩ marakara ma Ngai matikahoa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Tũkũmenya atĩa maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai? Ithuĩ tũkũmamenya atĩa na tũkũmataũkwo atĩa? Tondũ kwĩ maũndũ me ngoro-inĩ ya Ngai ithuĩ tũtoĩ. Ũrĩa tũgĩragĩra maũndũ maya ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩa tũgĩragĩra maũndũ maya ngoro-inĩ ya Ngai, ũrĩa ngoro ya Ngai ĩreciria rĩrĩa ĩrakarĩte mũno, rĩrĩa ĩkenete mũno, mũndũ ũrĩa ũgiraga ũndũ ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka rĩ, angĩtiga gwĩka nĩkĩ? Nĩ tondũ wa niĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, kũmenya ndĩ mũndũ mwĩhia, kũmenya ndĩ mũndũ mwaganu, ndĩ mawaganu njaganĩire kitchen, ndĩ mawaganu njaganĩire table room, ndĩ mawaganu njaganĩire bedroom. Bwana asifiwe sana. Level ya waganu wakwa ũngĩnjĩtwo atĩa? Ngai tondũ nĩ njũĩ wĩ igũrũ mũno njiguĩrĩra tha. Ngai wa andũ aya tondũ wĩ igũrũ mũno tũiguĩrĩre tha. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wabici ĩrĩa ũrutaga wĩra rĩ, ũiyaga kĩ? Nĩkĩ ũinũkaga nakĩo? Nĩ mbeca ũiyaga? Nĩ internet ya gĩtonga gĩaku ũiyaga? He tũwĩra ũrutaga ũguo twa thirithiri tondũ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ? Nĩ mũĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhenanagia. Ngai witũ nĩ mwega. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai marĩa acirĩire gwĩka rĩ, we nĩwe ũngĩtũma matige gwĩkwo. Wakorwo wĩ mũtumia ũtuĩke mũtumia ki, wakorwo wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. No rũgamĩrĩre ũtumia waku, no rũgamĩrĩre ũndũrũme waku. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ matua marĩkũ ũtuagĩrwo nĩ mũndũ? Nĩ matua marĩkũ ũtuagĩrwo nĩ mũndũ? Mũrata ũcio waku agũtuagĩra matua marĩa megai kana agũtuagĩra matua marĩa moru? Akuonagia njĩra ĩrĩa njegai kana akuonagia njĩra ĩrĩa njũru? Wĩna meciria ma gwĩciria, wĩna meciria ma gwĩciria. Githĩ ti kĩo mũrũ wa Ithe witũ Daudi akenire mamwĩra athiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, akiona haiya aya nĩ arata ma, ũyũ nĩ mũrata wa ma, anjerekagĩria o wega-inĩ mũtheri, anjerekagĩria kanjĩra nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, anyitaga kanjĩra nĩ tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũrata wa ma. Arata arĩa ũrũmagĩrĩra mũno mũno nĩ arĩkũ? Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnogetie mũno nĩ ũrĩkũ? Nĩ njũĩ andũ aingĩ manogaga nĩ gũteithia andũ ao, na andũ aingĩ manogaga nĩ gũteithia andũ arĩa mamakuhĩrĩirie. Na nĩ ũĩ
nĩ kũrĩ andũ monaga kaba mateithĩtie Gĩkũyũ na kũu gũkĩra mateithĩtie andũ wao. Ũkaigua na baba witũ rĩ, na kaba angĩateithirie andũ na kũu nja no ndagateithie mamu. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo. Ngai arotũteithia. Maũndũ marĩa Ngai acirĩire kũhingia ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera nigetha ũmone ona maitho ũkĩhingia no matikahingia igũrũ rĩaku. Ũmaigue na matũ akĩhingia no matikahingia igũrũ rĩaku. Ithingithia ciothe iria ciũkaga nĩ tondũ wa marakara ma Ngai, cione na maitho, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. No ona kĩagerera haku nja, Ngai atũhonokie. Ngai witũ atũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhonokie. Matũ maku to nginya maigue maũndũ marĩa mega moiki. Maitho maku to nginya mone maũndũ marĩa mega moiki. No ũrathiĩ ũkĩhinga, reke ũhinge wone nĩma ũyũ nĩ Ngai ũraruta wĩra wake. Waigua ũkamenya nĩ ndĩraiguire Ngai ũrĩa arutĩte wĩra wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ ngoro-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ Ngai acirĩire gwĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩa ũrĩ ũhoti acirĩire gwĩka. No nĩ ndĩretĩkia we matiĩ kũhingira, tondũ nĩ maũndũ ma kũng'aũrania andũ arĩa aganu, nĩ maũndũ ma kũng'aũrania waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai anduta mũno ũhoro wa mĩrimũ gũgĩũka gũkĩa. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwandĩkĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ, tondũ ndĩrenda Ngai angũrĩrie ũndũ ũyũ ndipa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ Ngai anjarĩirie na mũgambo mĩgambo ĩngĩ, mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa. Mĩrimũ ĩngĩ na ndĩkũheo marĩtwa. Mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ndĩkũheka marĩtwa. Na yaheo rĩtwa, tarĩu mĩrimũ ta malaria yathire ta ĩngĩriganĩra. Na Ngai andeithĩtie mũno atĩ HIV nĩ kwarahũka na design ĩngĩ, na Ngai akanjĩra nyanĩrĩre thĩ yothe, na njĩre andũ aya, athuri aya na atumia na anake na airĩtu, mũrimũ ũyũ wa HIV njĩra ĩrĩa mwagerire ya gwetha trust condom ndĩakenirie Ngai, nĩ gũka na njĩra ĩngĩ. Na nĩ ũgũkorwo arĩ mũrimũ wĩ ruo mũno, mũrimũ wĩna thĩna mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, maya nĩ mahũra ma thĩ nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai akaria ũhoro wa mĩrimũ, maprofesa ma thĩ na mandagĩtarĩ matekũheta nginya kũmĩta marĩtwa. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame wega na wĩmenye. Na ndiroiga tũrĩ atheru maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, no Ngai tondũ mahũra maya nĩmo merekeire thĩ, Ngai tũtigithũkanie namo. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikuona ha kũũrĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrabatara roho wa Ngai akũguũrĩrie, atĩ ndũkuona ha kũũrĩra, tondũ mũgĩciria kũũrĩra mwena wa irathĩro, marima ma irathĩro nĩ maihũru. Mũgĩciria kũũrĩra mwena wa ithũĩro, marima ma ithũĩro nĩ maihũru. Mũgĩciria kũũrĩra mwena wa mũhuro, mũhuro nĩ mũihũru.
no kanyira andu mwecirie mwambate rugongo mugakora kuu ni kuihu Ngai endeithĩtie na ũhoro wa kĩgunyũ Bwana asifiwe sana na Ngai nĩ Ngai tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka kĩgunyũ nĩ gĩkwerekerio mĩgũnda-inĩ yanyu na igunyũ iria Ngai ekũrekereria ihinda rĩrĩ cikũingĩra nginya kitchen kwanyu cikũingĩra nginya bedroom kwanyu cikũingĩra nginya table room kwanyu ũguo wathiĩ kũrĩra mũgũnda ũgakora kũihũrĩte igunyũ wathiĩ kũingĩra kitchen ũgakora kũihũrĩte igunyũ wathiĩ kũingĩra bedroom ũgakora kũihũrĩte igunyũ tondũ marakara ma Ngai nĩ maingĩ na nĩ igunyũ ciĩna thithi na igunyũ ciĩna guoya Bwana asifiwe sana na ũhoro ũyũ nĩ ũkuonekana thĩ yothe na igunyũ ici kũrĩa irio iria irarĩo nĩ mũndũ itirĩ na irio cia special no nĩ ikũrĩa maita mana ma mũndũ ũguo korwo mũtu ũrĩaga rita rĩmwe kana maita matatũ kĩgunyũ kĩu kĩrarĩa rita rĩmwe na gĩgatahia mũtu kanuthu jikana wanyita korwo ũrĩaga mboga ĩmwe wĩ wiki ũgakora kĩgunyũ kĩrarĩa mboga igĩrĩ gĩ wiki mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ na ithaa rĩrĩ Bwana asifiwe sana mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka nĩ ya mahũra ma Ngai kĩhinda gĩkĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrwarwo nĩ ya mahũra ma Ngai na nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩgũkorwo ĩyo ũrutani wa Ngai Saitani wathani-inĩ wa kũhũra andũ na ũtumumu na mehia na kũriganĩrwo na nĩ kũrĩ igongona rĩrutĩtwo iritũ mũno rĩa andũ kũhũra na gũkĩrĩra wĩra wa Ngai nginya ona arĩa marĩa Ngai kũna merigwo na mage gwĩtaũkwo na mambĩrĩrie kũnyarara Ngai tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ ngokĩra rũcinĩ haha no ndoka kũnyarara wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya handũ ha ũrutani nĩ kũnyarara nĩ kũnyũrũria wĩra wa Ngai andũ nĩ mekũriunga itherero na angĩ mariunge rũgũrũ angĩ mariunge kĩanda na arĩa angĩ rũgongo o makĩenda kũruta andũ wega-inĩ wa Ngai Ngai nĩ atũteithie ndiramwĩrire tũgũthiĩ kahora kahora tondũ marakara ma Ngai nĩ maingĩ na mũrimũ ũrwarĩte nĩ tondũ wa kũhũrwo kĩboko nĩ Ngai ona ũngĩ ũkũma ndũthiaga tondũ nĩ wa ũrutani hau ũnyite mũno na nĩ kũrĩ menyekanaga no mũrimũ ũikĩirio kuma kusimu nĩgetha ũtebebe wĩra-inĩ wa Ngai waingatwo ũcokaga o kusimu nĩkĩo ũiguaga mũndũ arahoeirwo arahona Bwana asifiwe sana ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na rĩrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega ũguo no gĩtaũkwo nĩ Ngai wega ũkamenya wĩ matukũ-inĩ marĩkũ
na nĩ kũrĩ atumia ngatha matuĩte matua mega na marumu, nĩ kũrĩ athuri matuĩte njamba matuĩte matua mega na marumu, nĩ kũrĩ anake njamba na airĩtu njamba matuĩte matua mega na marumu, makoiga tũtigarũrũka, ona Ngai ũyũ witũ waga gũtũhonokia tũtikũgarũrũka. Nĩ kũrĩ athamaki megũita maithori nĩ gũkarario nĩ anake na airĩtu, nĩ kũrĩ anene a matũũra mekũrakara mũno nĩ gũkarario nĩ njamba cia anake na njamba cia airĩtu, nĩ kũrĩ mabishofu mekũrakara nĩ gũkarario nĩ tũirĩtu twa Sunday school. Hihi ũguo roiga bishop witũ tiguo? Kwĩna Ngai matu-inĩ, kũrĩ andũ mekũingatwo mawĩra-inĩ na angĩ mekweherio nĩ Ngai arĩa magiragia na magatũma wĩra wa Ngai ndũgathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. We ũraigua na we ũrathikĩrĩria kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe, tondũ nĩ waigua maũndũ maya no ngoro yaku ndĩramenda. Ngai arotũma matũ maku maigue na ngoro yaku yende, ĩtue matua mega na marumu ma gũtungata Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai reke ngoro yakwa igue, meciria makwa maigue, hote gũkwenda mũno na ndue matua mega maku makĩoho-inĩ gĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũthamaki arothamakĩra ngoro yaku na arokũririkana. Mwathani arogocwo, akũririkane. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa guoya nĩ gĩa Saitani. Guoya nĩ iherithia. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa waganu nĩ kĩa ndaimono. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa ũici nĩ gĩa Saitani. Tongorio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na kiugo kĩrĩa kĩa ma, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Tondũ marakara ma Ngai nĩ hĩndĩ ũkũmataũkwo matukũ-inĩ maya tũrĩ. Nĩ hĩndĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Rekei tũgĩage na ihinda ta rĩrĩ rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, rĩa kwaranĩria kiugo kĩa Ngai, na rĩingĩhe na rĩgacĩre mũno gũkĩra ndereti iria ingĩ ciothe iheanagwo nĩ iheti, na ndereti iria ingĩ ciothe ikoragwo itarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma mũndũ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya thĩ ĩno. Twakorererwo tũgĩthoma watho ũyũ na kiugo gĩkĩ, tũgĩgĩthoma hatarĩ Ngai tũranyũrũria, arĩ kwambararia tũrambararia uge wa Ngai. Ti therũ Ngai ũyũ ndegũthinĩkania gĩthingithia-inĩ gĩa thĩ. Ngai ũyũ ndekũrekereria mĩrimũ-inĩ. Ngai ũyũ ndekũrekereria igunyũ-inĩ ici, na nĩ ũndũ ũkũhinga mũkĩonagĩra. Niĩ nditũmĩtwo kũrĩ athamaki, na Ngai ahe ndũmĩrĩri yao no gũtwara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai ndarakarĩtio nĩ Kenya tu. Ngai arakarĩtio nĩ waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Ngai arakarĩtio nĩ mehia marĩa marĩ thĩ ĩno. Ngai arakarĩtio nĩ waganu ũrĩa ũrĩ mabũrũri marĩa matongu mũno, na waganu ũrĩa ũrĩ mabũrũri marĩa mathĩni mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arakarĩtio nĩ ũici ũrĩa athamaki maraiya, ũrĩa atongoria mangĩiya, ũrĩa indo cia thirikari ingĩiywo, ũrĩa indo cia kaunti ingĩiywo bũrũri-inĩ Kenya na mabũrũri ma nanja. Waganu ũcio nĩ ũmwe. Ngai arotũiguĩrĩra tha atĩ matukũ-inĩ maya makũrigĩria nĩguo mũgakuũka, nĩguo tũgũkuũka, tũmenye ũrĩa marakara ma Ngai matariĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgathake na Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai. Ndũgathake na Ngai ũyũ, atĩ ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa.
marakara ma Ngai matikuhoa hoa no mahoa hoire andu othe mangigaruruka mamucokerere tugaruruke tucokerere Jehova Ngai witũ. Ngai tutigithukanie na igongona ici cia waganu nĩ itunyarire nĩ itunogetie nĩ tunogete nĩ waganu nĩ tunogete nĩ uici nĩ tunogete nĩ gucumikira nĩ tunogete Mwathani nĩ kuigua maundu marĩ magigi twĩrirĩirie o uthamaki waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagaruruka. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wĩna mĩcoro mĩingĩ wikendi ĩno, nĩnjũĩ wĩna mĩbango mĩingĩ wikendi ĩno, ĩngĩkorwo ti ya kũgocithia Ngai bangũra, angĩkorwo nĩ ya gũthiĩ kũrĩa na kũnyua na arata, rĩu ti ihinda rĩa kũrĩanĩra na arata na kũnyuanĩra nao, rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ ũkeima, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ ũkeyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo ya ũthingu na ũtheru na kwĩikaria, no wĩhote. Tiga kuona ta ũtangĩhota, no wĩhote. Ũyũ mũrĩithi mwega na mũthamaki wa thamaki ndarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Na tondũ rĩu marakara make matikũhũa hũa, niĩ no ndume marakara ma Ngai mahũa hũe, nĩ tondũ wa kũrũgama njĩra-inĩ ciake, kũrũgama ũthingu-inĩ wake na ũtheru-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo mũno. Ira tũraririe na mũtumia ũmwe bathi-inĩ ngari-inĩ na weranjĩre ngari-inĩ bathi-inĩ ya gũthiĩ Ngakũ. Ndiraikaga tũra kau aranjĩre getagwo matatũ-inĩ, nĩkuo tũraririe nake. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ onũkaga mwĩrĩ, kũnũka mwĩrĩ, aikarĩte ũguo akona haha nĩhambĩrĩria kũnũka kahora kahora, agathambia konũra, agĩciria nĩ karonda, akĩona ningĩ mwena ũyũ nĩhoka nĩonũka guoko na onũka guothe ũndũ atĩ nginya ndwara ciaumire. Bwana asifiwe sana. Na akĩgĩa na thĩna ũcio mwĩrĩ na agĩtuĩka nĩaronũka mwĩrĩ, akĩũria Ngai ũũ nĩ atĩa. Akĩra Ngai, mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ ũronũka nĩkĩ? Ũrenda kũnduta atĩa? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũranginyĩria? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũranjĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũnjĩrĩte njĩke ngaga gwĩka? Ndonũka mwĩrĩ nĩkĩ? Na ndaronũka akerũha ũrĩa mũndũ akĩrũhaga haha kana agakĩrũha ukona mũndũ, ndirarika mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩ, nĩ mũkũndirikania. Aranjĩrire mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ndonũkire ngĩremwo nĩ kuma harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe itũra makiuga nĩ kĩrumi, makiuga etuaga nĩ mũhoi Ngai, etuaga nĩ mwĩtĩkia, reke tuone agĩtobora. Na andũ ao nginya makaharagĩrĩria mathiko. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra ndagũthũkire rĩmwe TV-inĩ, nĩguo aranjĩraga na nĩatũragia kĩrĩa kĩu, wagũthũkire TV-inĩ ũkĩhoera nginya mĩrimũ ya ngothi, no ndiraririkanaga, nĩ ũndũ itararirikana njuga ndiraririkana. No kĩaria ũhoro wa Ayubu na ruo rũingĩ mũno na thĩna mũingĩ mũno, no kiuga nĩ ihinda rĩa Ayubu arĩa mekuo mahonio mĩĩrĩ na mahonio ngothi ciao, ihinda nĩ rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ rĩakinya Ayubu oime kĩara-inĩ, atĩ nĩguo ndoigire. Na ngiuga Ayubu coka mũciĩ,
tigana na arata nĩ wona no magũte, tigana na andũ anyu nĩ wona no magũtiganĩrie. Atĩ atumia mokaga kũmuona makamba gũcukana na hau akĩiguaga a kanitha, makoigaga no menyere ndũgagĩthiĩ kũmuonia maithori na ndũkamũkuhĩrĩrie ndagagĩtũgwatie mĩrimũ ĩno ya ngothi, na nĩo mathire kũmuona. Ũcio nĩekwenda kwĩmenyererwo nĩ kũrĩ andũ matoĩ ũhoro wa mĩheho, atĩ no mũthenya wa mũico ũrĩa kanitha wathire kũmuona magĩtĩrwo othe makiuga rĩu harĩa akinyĩte rĩ nĩ mũkwenda mwĩmenyerere mũno na nĩ wakĩmenya tũrĩ andũ a Ngai na twĩrĩtwo tũthiage na ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Mawĩra mangĩ nĩ mekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya tondũ na ndingĩririkana. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrera Ayubu acoke mũciĩ tondũ nĩ ũgũtiganĩrio nĩ arata, na arata arĩa maroka kũrĩwe na kĩnyũrũri na maroka kũmenya mathiko nĩ marĩ na nguo ĩrĩa ĩngĩ maigana na no gatuĩka tũrecera hĩndĩ ya mathiko. Ndirikana gĩtĩ kĩu nĩ kĩrarũĩrwo mũno thikũ ici, tũrecera wa mathiko, tũrecera wa thikũ 7-8. Nĩkĩo ũrona andũ moyaga mũndũ wao, ũkoya sister yaku ũkoiga ciĩgĩkũyũ na itĩrio kabi tondũ ona iya igũcoka mũciĩ. Mbeca icio cia macaka irarĩo tau. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu andũ nĩ matiganĩirie mũtumia ũyũ, na agĩkorwo condition-inĩ njũru. Mũthuri wake athiaga kũracia na ũtukũ na mũthenya tondũ eciragia nĩ rũracio rũramũrĩ. Githĩ ndona twĩciragia o ta andũ tene kwaga kũracia, na by good luck aciari othe meho ona ũmũthĩ nĩguo aranjĩrire. No ithe wao athi kũrĩa kĩo niĩ njũĩ ndĩ mũhoi Ngai na njũĩ mũirĩtu wakwa nĩ mũhoi Ngai. Rĩrĩ ndirona arĩ igerio rĩa rũracio, rĩrĩ ndirona arĩ igerio rĩa Ngai akĩenda kũmũtua kĩrĩa arenda kũmũtua. Mwanake akarigwo batha-inĩ rũna nĩ etĩkia kũngĩra. Bwana asifiwe sana. Indo ici nĩ nguoya tondũ nĩ cioyagwo, no ndikuoya nĩgetha mwarĩ wakwa ahone. Ndekũhonio nĩ mbũri ĩno, ndekũhonio nĩ nyama ĩno twacina haha, ndekũhonio nĩ soda ici tũranyua. Nĩ ndacioya tondũ nĩ cioyagwo na nĩ mokire. No ũguo mũreciria tiguo, magĩtwara indo kwa mũirĩtu magakoraga marathi kũhunjĩrio. Ũguo mũreciria tiguo, no ũguo mũĩ tiguo, ndarĩ na thirĩ. Na nĩ arandirikanirie mũno, aranjĩra nĩ woigire handũ tigai meciria mathũku, tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩa gũtarĩ. Na ngiuga atĩ andũ marathi kũhoya kĩrĩra kwa Herode makoragithia nake. No ihinda rĩrĩ atĩ ingiuga maroragithia nginya irĩtu tondũ marathi kũhoya kĩrĩra kwa Herode ta ogĩa ta Twanjata. Tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩa gĩtarĩ. Mwathani nĩ arakarĩte tondũ tũtirahoya kĩrĩra gĩa tũgĩikũrũka Misiri ũrĩa maandĩko maroiga harĩ Ngai. Tũrahoya kĩrĩra kũrĩ andũ, tũrahoya kĩrĩra kũrĩ andũ matarĩ na kĩo, no mareciria mena kĩo. Mathoma raini igĩrĩ cia Biblia makona nĩ macinyita na maraciga ta poemu, nawe ũgeciragia moe Biblia yothe, tũkahĩngĩcĩka. Atĩ mũtumia ũcio fellowship yaharĩrĩirio gwake nĩ yatĩrire tondũ andũ nĩ meranire ihe nyina wa ng'ania nĩ ehĩrwo mũno, nyina wa ng'ania nĩ arwara mũno, rekei twambe tũmũhe ihinda. No reke ngwĩre kwĩ Ngai tondũ nĩ akinyirwo handũ akĩremwo nĩ gũkĩra gĩtanda, no mũthenya ũcio nĩguo oimire gĩtanda na ngothi ĩkĩambĩrĩria kũũma. Ayubu akĩhona, etagwo nĩ mũthuri wake Ayubu wa Gĩthire. Ũndũ ũcio ũratheketie mũno, no nĩ ahonoki, nĩ ahoi Ngai. Matiugaga ũndũ ũcio na kĩnyũrũri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga ũndũ njigue nĩ kĩnyũrũri, na kũrĩ mũndũ ũngiuga ũndũ menye nĩ gĩkeno. We wĩtagwo Ayubu wa Bishop John Gĩthire, tondũ mũthenya ũrĩa gũthũkire
noguo wokĩrire. Bwana asifiwe sana. Rĩu arakĩnjĩraga warĩ ũrutani, warĩ mũrimũ wa ũrutani, warĩ mũrimũ wa gũtũma nyũmba yake ĩkuhĩrĩrie Ngai mũno. Mũirĩtu wake amũrorire mũrwaru, akĩmũringithania na mũhonu. Mũirĩtu athomete science mũno, ona mũthĩ no mũthomu, akiuga nĩ kũrĩ Ngai. Kwaya gũkorwo mũrimũ ũyũ nyina ageraga thĩinĩ waguo ũkũre mware. Nĩ kũrĩ Ngai mami, nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai baba, tũbatiĩ nĩ gũtungata nyũmba ĩno. Nĩ kũrĩ mwene hinya na nĩ kũrĩ mwene ũhoti. Marakara ma Ngai marĩa me ngoro-inĩ yake, rekei tũreke mahũahũe, tũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa we na tũtungate Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hinya na ũtonania wa Ngai witũ wonekane. Ihinda nĩ ikinyu, tũthome kiugo kĩa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, tutwarane na kĩũrĩa Ngai ũyũ arenda. Mathaa maingĩ reke ngoro citũ ikoragwo ikuĩte Mwathani mathaa mothe, tiga ũkorwo ũkuĩte mũndũ. Rĩu ti ihinda rĩa ku accommodate itho yaku ngoro-inĩ yaku. Nĩ waigua maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ marakara ma Jehova matikahũahũa, tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa ciĩrĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, na ndona mathaa maitũ no mathiangu. Reke tũthome, ona twathoma kĩrũmanĩrĩrio hatirĩ thĩna. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, kururĩra hau. No nĩ kwĩhĩka, haha ũnyite mũno, nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao kururĩra, na no marathaga mohoro. Niĩ ndiaririe nao, no marathaga mohoro. Ndĩrerire Ngai ahe ũgĩ wa gũtũma mũtaũkagwo nĩ ciugo ikĩario iria cia ma. Ahe ũgĩ wa kũmũthomithia nĩgetha mũtaũkwo mohoro makĩrathwo, mũgataũkagwo nĩ morathi marĩa mama. We ũgataũkagwo. Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo. Mũndũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo akĩruta ũira, Ngai agakũhe ũtaũku ũkaguũkĩrwo, na ũkamenya mũndũ ũrĩa ndarĩ Ngai-inĩ, ona akorwo nĩ aragweta rĩtwa rĩa Ngai. He mĩthingi yahandĩtwo harĩa kabere nĩ arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa makanitha ma kĩroho, atĩ mũndũ agweta Jesu Kristo nĩ njohi-inĩ akahonokio, ona ũmaraĩ-inĩ ona arĩ ũthari-inĩ akahonokio. Mĩthingi ĩyo nĩ yamerire thĩinĩ witũ, na nĩkĩo tũtihotaga gũkũrana Petro ũrĩa we, Paulo ũrĩa we, tũtihotaga gũkũrana Jeremia ũrĩa we, tondũ othe maragweta rĩtwa rĩa Jesu witũ. No Jeremia ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mwaganu, Jeremia ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mwĩhia, tũtirakũrana. Tondũ kwĩ hĩndĩ twathomithirio ũhoro wa rungu rwa iria, ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, no keragwo wĩ kĩrabu-inĩ ona gacũcũ gakũrũ goka ũkĩnyua njohi, wakera shindwe katika jina la Yesu Kristo. Ũguo mũndũ wothe ũrarũgama kuga katika jina la Yesu Kristo, tũkĩaga kũmũtaũkwo na tũkĩaga gũtaũkwo nĩ ithaga rĩa ngoma rĩehanda rĩa kuoha andũ meciria matukũ marĩa megũka. Tondũ Saitani akoragwo na statistics cia mĩaka ĩroka. Bwana asifiwe sana. Strategy iria mahũthagĩra
nĩ mahũthagĩra strategy ya kũhanda ũmũthĩ ũndũ ũkagia kanitha rũciũ, na kanitha na ithuĩ tũtiragĩa na strategy ya kũhanda ũndũ ũgoka rũciũ. No Ngai nĩ egũtũteithia. Kanitha ũrĩa tũkũhanda ũmũthĩ ndũkagiĩka rũciũ. Kĩrĩa tũkũhanda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ receive katika jina la Yesu Kristo nĩ kiugo kĩna mũthingi wa Ngai, kiugo kĩambĩte gũkuohora, kiugo kĩambĩte kũnjohora na kwenda kiugo kĩa Ngai, kwenda gũthoma ũhoro wa Ngai. Atĩ anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ ndamarekirie. No ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũgwati mũno, tondũ ti othe megũtaũkwo na ti othe mekũmenya. Bwana asifiwe sana. No ti Ngai wamarekirie. Nowe ndagĩka-inĩ ĩno ũyũ nĩ mũthingi ũramera, nĩ thuna ĩramera, we ũĩ nĩ mũndũ wa Ngai, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ, ona ũkaina rwĩmbo. No mũndũ ũyũ thĩinĩ wake akũrũkĩte ta njũĩ ndĩani, na akoroketio nĩ mbeca, agakorokio nĩ andũ athĩ, nĩ atumia, agakorokio nĩ arũme, tondũ he mũthingi nĩ aramenya akũhenia nĩ mũhonoku ũkũmuma thutha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na hĩndĩ ya ithurano, hĩndĩ ya ithurano, na nĩ ndakwĩrĩte ona ithurano itanakinya, ateti othe nĩ mahonokaga. Mwathani arogocwo, na mararaga makĩruta kabaci ka Bible ũtukũ na atumia ao. Ndathiĩ kũna kũhoya kura rĩ, ngarũgama na kabaci ka Bible. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona Jesũ ageririo nĩ Saitani na maandĩko. Jesũ akamwĩra nĩ kwandĩke, Saitani akamwĩra no kwandĩke, nĩ agathara ikake. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaga gũtaũkwo, tũkĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa kiugo kĩa Ngai, atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ, to acio, kĩu tũkĩeheria. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaga gũtaũkwo nĩ andũ arĩa Ngai areketie, tũkambĩrĩria kũroraga maũndũ na maitho ma mwĩrĩ, ũingĩ wa andũ, ũingĩ wa subscribers, ũingĩ wa kũihũria andũ kanitha, ũingĩ wa ũtonga, tũkona hau tarĩ ho Ngai arĩ. Na mũndũ akamenya ũndini ũrĩa wa maarĩ nĩ kũrora ciana cia ndigwa, mũndũ akonania ciana cia ndigwa arathomithia, ciana cia ndigwa arahe irio, no akariganĩrwo ningĩ mwena ũyũ ũngĩ atĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho kũreka gũtikamenyithie kuo rĩo. Nowe nĩ arenda muone. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheana ciringi 5 age gũcionania YouTube-inĩ kana Facebook-inĩ, ararĩa kĩrĩo nĩ nda, one hau nĩ ararucire wĩra. Bwana asifiwe sana. Na mũraigua ari na rĩithe witũ, ihinda rĩrĩa tũratũra, Ngai nĩ atũhe ũtaũku wa anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, atĩ nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Ta mũndũ ũrĩa mũndũ eciragia, na nĩ ndĩmwĩraga, akehĩka akohĩga akamenya ndagerera haha, andũ a makiuga makinya harĩa ngũkorwo ndĩ na andũ 500 na nĩ mekũgucĩrio nĩ kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩhĩka o ene. Niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. We ndũraririkana kwĩ hĩndĩ kiugo Sidwe kĩarĩ igũrũ mũno? Nĩwaririkana? Sidwe katika jina la Yesu Kristo, nĩ tondũ ũrĩa twathomithĩtio ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, wa devil worshipper, wa rungu rwa iria, kũrĩa gũthiagwo, na nĩguo harĩ kĩndũ kĩahandirwo hĩndĩ ĩyo. Ũnabii mũingĩ wa mathara wahandirwo hĩndĩ ĩyo, nĩ hĩndĩ ũramera. Na andũ makĩeherio kiugo-inĩ kĩa Ngai, magĩtigĩrwo kiugo Sidwe katika jina la Yesu Kristo, tondũ ũguo nĩguo twarutĩtwo. Hagĩũka ũndũ ũngĩ ningĩ ũkĩhandwo mũthingi ũngĩ wa kwendia anointing oil. Ona rĩu no ndĩronire Mombasa maĩ no marendio, tũmaĩ nĩ tũrendio.
na nĩ kũrĩ andũ marauma gũkũ makagĩra tũmaĩ Mombatha, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa maĩ macio. Matiĩkaga ũndũ nja ya Bibilia. Ndibei na maĩ nĩkĩ kĩ goro? Ndibei na maĩ nĩkĩ kĩ goro ta njĩrai? Bwana asifiwe sana. No ndibei yathondekwo kana ya Galili ndĩendirio tondũ yathondekirwo ya maĩ. Ũhoro ũyũ ti wa biacara, ari na arĩithe witũ. Ũheanĩtwo tũhũ tũheane tũhũ. Atĩ nĩ kwĩhĩka mehĩkire. Nĩ ũraigua kiugo kĩroiga? Nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Ũguo mũndũ nĩ kwĩhĩka ehĩkire, ndagate chance ya kwambĩrĩria kanitha. Mũndũ nĩ kwĩhĩka ehĩkire ya kũhingũra kanitha. Mũndũ no ti mwĩto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩtha. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Tarĩu gũkũ gwitũ Theophilus tũkĩambĩrĩria nĩ kũrĩ atumia marĩ front line, na mũno mũno mendaga kũhĩngĩca andũ arĩa online marĩa mabũrũri ma nanja, tondũ nĩ mwendete Ngai na Ngai amũrathime. Ũkĩhithanĩtio tondũ wamuona akĩina nĩ ũkũmenya. Ũngĩona Theophilus nĩ mwega, ũngĩona kũrĩa kũngĩ nĩ mwega, ũgategwo meciria, ũgatahwo meciria, no matirĩ ho. Na tondũ na ithuĩ nĩ tũrĩ watho, ndũkagũtherua totia, no Ngai ũyũ okaga agathengia kahora kahora. Na ndũgecirie atĩ mathengio matigwĩthugundange. Ndũgecirie atĩ Herode atuĩra Jesu mena Pilato gũtiaciarirwo thamaki angĩ matamwendete, atĩ wĩciria rĩu megũka thutha wa Pilato nĩ mekwenda Jesu. Nĩ bara. Mwathani arotũteithia. Rekei tũthomage kiugo kĩa Ngai hamwe. Roho wa Ngai agatũteithia na agatũtaũrĩra maandĩko. Niĩ hamwe nawe tũgathoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ, na tũkorania kana we nĩ wonete ũguo twathoma haha? Nĩ wonete ũguo? Tondũ ithuothe twĩ andũ arĩa mekuo marũgama maruta wĩra na moiga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ Ngai. Na arĩa moka kũhoya kule na rĩtwa rĩa Mwathani tũkamahe tondũ nĩ Ngai. We nĩwe wĩna mahĩtia tondũ ũratuĩria ũhoro, ndũratuĩria kĩrĩra, na ndũrĩ na roho wa gũkũrana. Discerning spirit hauna. Twarĩa othe magĩtaga Mwathani ũyũ mekaga kũringana na ũrĩa Ngai arenda, magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mehĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha matigateange chance. Nĩ ta ũrĩa ũngĩigua kwĩrũ ciĩna mbeca wĩhĩke gũthiĩ kũgũra macini ya kwĩrũ, gũthiĩ gũtũrĩkia kwĩrũ, tondũ wehĩka nĩ ũkũgĩa mbeca mbere. Ũguo nĩguo andũ marehĩka wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka aingĩ me handũ mathiaga haha ũguo Thika Road, magathimĩrwo tũkai twa 150, maingĩraga kũu magakĩrwo makanitha, magekwo atĩa, aini, ahunjia. Ũkona mũndũ nĩoimĩra, tondũ andũ matirateng'erania na andũ makona Ngai, andũ marateng'erania na ũtonga kiugo-inĩ. Andũ marateng'erania na ũtonga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kwĩhĩka marehĩka. Nĩ watuĩka witũ tũgũgwakĩra kanitha, tũgũthakarĩrie. Maũndũ marĩa marĩ kuo, magongona marĩa mathiaga kũrutwo Mombatha ĩno, ndũngĩtĩkia. Mawĩra marĩa mathiaga kũrutwo Kitui ĩno,
Naivasha kuria kungi ndungitikia githungurie haha ndungitikia tondu nĩ marenda kwĩhĩka ũtonga-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ta ndugeciria atĩ ithuĩ tũticambagio, ta ithuĩ tũcambagio mũno. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ andũ mahũranagĩra thimũ, ũmũthĩ nĩ ũmũthikĩrĩirie? Ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩnyũrũri. Na Ngai agakũguũrĩria, nĩ wona ũyũ tiga nake nĩ egũkweherera, nĩ wona ũyũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndũre Ngai-inĩ, tondũ Ngai ndarĩ ahitha ndundu ya thũ na mũrata, mũndũ ũgũikara na mũndũ ũtegũikara. He hĩndĩ ĩmwe twaikarire thĩ na Reverend Rachel ngĩmwĩra, nĩ wona ũyũ haha mĩaka ĩrĩ, nĩ wona atĩ, nĩ wona ũyũ haha ihinda inyinyi, nĩ wona ũyũ ageka ũndũ mũna na mũna, nĩ wona ũyũ kanitha nĩ wagĩra mũndũ ũcio nĩ aratongoria wega nyĩmbo, nĩ wona rĩu ũcio rwĩmbo rũu ndarĩ ho, tondũ kĩrĩa arenda thĩiniĩ nĩ ekwaga. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩndĩ gĩkũmuoya mũheani kĩrĩra, kĩrĩndĩ gĩkũmuoya mũhunjia, no mwene kĩoneki gĩa Theophilus nĩ atarĩirio, to Ngai ndangĩreka kĩoneki gĩake kĩbacane. Ũyũ wĩnake ihinda inini, ũyũ athiĩ nĩ agathiĩ agagena nĩ agacoka na goke nyihĩtie, ũyũ rĩ Ngai agagũtarĩria maũndũ mega. Ona haha woro-inĩ nĩ wona ũyũ ti wanyu, ona ndangĩreka ũrĩa ciringi yake ode ĩmwe, no nĩwe ũrĩkoragwo wa mbere kũhũra rũhĩ. Bishop nĩ tũrathimaga na gũkomenti nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgwetwo. Bwana asifiwe sana. No ti waku, mũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mũnyitithanĩtio nake, nakĩo nĩ Ngai. Hau mũrĩa ng'ũrũ, hau akani wa karĩmi kũhotithia Isiraeli mbara, rĩu rĩgĩka atĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga wĩna andũ igana rĩa 27, no andũ arĩa serious nĩ andũ 10, andũ 97 mũtirĩ hamwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ Ngai araheire ũndũ ũngĩ nginya ndĩratheka ndĩ nyiki. Na Ngai akĩndarĩria na ndĩraigua gũteka mũno na ndĩrakena mũno, atĩ nĩ wona kĩhunjio kĩingĩ kĩrĩa hunjagia nĩ kĩrĩiyagwo na gĩkarutwo nyĩmbo. Ngĩũria Ngai hao, nĩguo andũ angĩ magũthikagĩrĩria marute rwĩmbo. Andũ tondũ Ngai ndakũhithaga ndundu na ndũngĩgiria mũndũ. Haleluya. Ariũ na arĩ ithe witũ, tareke twambe tũkinyie kiugo gĩkĩ haha nĩ tũgathoma Monday. Mwathani arogocwo. Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria hwaĩ-inĩ no tũgũtũngana. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ atwĩhokeire, na gĩkĩ kĩngĩ na kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ na matukũ mothe marĩa megũka. Atathiĩ na kiugo gĩkĩ, ũthiĩ ũkĩmeditĩtaga kiugo gĩkĩ na wanĩrĩra na mũgambo mũnene na uge thutha wakwa wĩ hau ũrĩ, ona okorwo ndikũigua nĩ nguona na maitho ma ngoro. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Reke ngũcokerere rĩngĩ. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Ndũkiuge ameni na wĩre Ngai nĩ gũtwĩtĩkĩria thikũ ici 4 gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũcio akĩrĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ũramenya tũkoragwo mbara-inĩ, nĩ ũramenya tũkoragwo ruo-inĩ, nĩ ũmenyaga nĩ tũkoragwo mahoya-inĩ maritũ nĩ tondũ waku. Nĩ ũmenyaga rĩngĩ ona nĩ ũkagĩra ũgethamba, no kaigua biũ biũ mũthĩ nĩ ngũingĩra, ũkerwo thaa 1:00. Hĩndĩ ĩyo nawe nĩguo wakoma,
ugoka ukarora ukona ndari live ukeherera na nĩ gũcokera gĩkĩ kiugo tũgĩtũrĩte tũcokerete kuma kĩambĩrĩria nginya kũgũrĩria hatakĩrĩ kĩngĩ gĩgũka kĩgeni ona haha tũrathoma hakĩrĩ hathomwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya tũtingĩaga kũingĩra woro-inĩ nĩ tondũ wa ũremi. Nĩ ũyũ ũrĩa twendete wĩra ũyũ no nĩ ũĩ mbara nĩ ikoragwo ci nyingĩ. Ona kĩrĩ kĩo wonaga rĩngĩ nĩ tuoka kũigua ka intaneti nĩ karehe thĩna ũgaikara o haha gatĩ-inĩ gaka ũkambĩrĩria kũhoya tondũ intaneti nĩ karehire thĩna tondũ nawe nĩ ũgĩbocire kũingĩra ũkenie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ ũĩ rĩrĩa wokĩra waingĩra woro-inĩ wanjaga kana wagarebarete cokeria Ngai ngatho ĩra Ngai gitĩra ndungata ici tondũ wĩra ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai na nowe ũgoka kũũrĩkia. Ngai nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ wambĩrĩirio nĩ mwene ũhoti na nowe ũgoka kũũrĩkia. Ndũkae gũkuaga ngoro, ndũkae kũragwo nĩ hinya. Niwe nawe ũkoragwo hetwo ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ. O ũguo ngũthaithanagĩrĩra, o ũguo ũthaithanagĩrĩra wĩho kana itarĩ ho niĩ no ngũthaithanagĩrĩra ndĩ woro-inĩ kana itarĩ woro-inĩ no ngũhoyagĩra Ngai. Ngai aromũrathima. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũruta sadaka yaku thimũ-inĩ ici, thimũ-inĩ ya Reverend, thimũ-inĩ ya paybill number, reke njarie kĩrathimo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao thimũ-inĩ ici ciakwa, thimũ-inĩ ya paybill number, account number-inĩ ya kanitha na thimũ-inĩ ya ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel. Ndaria kĩrathimo. Nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ kũruta indo ciao, nĩ kũrĩ angĩ matangĩruta tũtarĩ woro-inĩ, nĩ kũrĩ angĩ marutaga tondũ nĩ wa matha. Andũ a mĩthemba yothe nĩ ũtũhete. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matũmaga mbeca ciao ikaingĩra thimũ-inĩ ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marutaga mbeca ciao ikaingĩra paybill number-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ wa matha, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhĩkahĩkaga makarĩha mathirĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Igũrũ rĩa andũ arĩa ũhĩkahĩkaga makarĩha tithe ciao na first fruit ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Igũrũ rĩa andũ arĩa ũririkanagia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ twĩkuona tũtarĩ kuo. Ndaria kĩrathimo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani wĩgocithie. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, reke marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku. Ũru ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku, marakara maku marĩa me ngoro-inĩ yaku tondũ woiga matikũhũa hũa, ndũkareke matũkinyĩrĩra Mwathani. Twagũthaitha tũririkane, twagũthaitha Ngai wa igũrũ tũhonokie, tũhonokie kũrĩ mĩrimũ ĩno mĩũru, tũhonokie kũrĩ igunyũ ici ũrorete kũrekereria thĩ, tũhonokie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhonokie mawaganu-inĩ marĩa tũreka twĩ thĩinĩ wa kitchen, mawaganu marĩa tũreka twĩ thĩinĩ wa table room na bedroom, mawaganu ma design ciothe nĩguo ũrenda gũtwĩra tũhonokie thĩinĩ wamo. Njiguĩrĩra tha Ngai, njiguĩrĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia, njiguĩrĩra tha Mwathani, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia tha na anake na airĩtu na ciana. Tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ ũreke tũgũtungate we Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha wa Theophilus Church ndũkũinainio nĩ Saitani, ndũkũgũithio nĩ ngoma. Kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku. Mĩbango yothe kĩbangĩirwo nĩ anake, nĩ airĩtu, nĩ athuri na atumia ona ciana ndĩgũkinyanĩra. Ndathatia mĩcemanio ya andũ arĩa mendaga kũnũha wĩra waku, ndathatia mĩcemanio ya andũ arĩa mendaga gũtũnũha, ithuĩ tũtigũkinyĩrĩka tondũ twĩna ũgitĩri wa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie naguo. Ndungata ici ikiumagara na ikĩhũndũka, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, makĩruta indo ciao, Jehova marĩithagie no kamamenyagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen.